ageciria kuhikia mutumia wa keri ni hari gakona ga gukua na gutura muoyo akoragwo bari I am saying this here without any reasonable doubt. Bothuri we na hakiri ciake ithano agigaikara handu auge na riu na riu ni nguhikia mutumia wa keri niguo akoragwo ari gakona-ini ga gukua kana gutura muoyo niguo because most of the first women okay nego ndakerekia kuhunjia nego myo kuhunjia waje fitha mukunani Mwathani arokumio amen. I have said it without reasonable niende kihiko-ini miaka 10 kogwa maundu mangi ndiraria ni tondu wa roho mutheru asa ndauga yakwa kaida kuhikirie wendo kuya weni neguo sawa okay wetu nawe igana urio we na igana uyo mwena waku arakwamukiria wega ta wega Mwathani arogocwo ndoka kwaria uhoro wa thayo ate Kamau ona gutari gitumio giothe ugigia thayo ugakorwo wina gitumi gia gutu